Nja wa thukuru wa imwana wa Rari tũracemania na aciari hamwe na arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka. Ũũ nĩ thutha wa imwana icio kũrara igĩthũkangia thukuru ũcio na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na gũcina mawabici. Kũringana na arangĩri a thukuru ũcio a ũtukũ, nĩ matarĩirie ũrĩa mwaki ũcio ũrambĩrĩirie thutha wa arutwo acio kwĩrĩkana nĩ maraimirwo inanda cia rwĩmbo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie arutwo acio kumũrũrũka na kũmundia wabici mwaki na thutha ũcio gũcoka gũthũkangia irathi nyingĩ. Walianza kuchoma ofisi kwanza, kutoka ofisi ya nini, accountant imechomeka, kwa secretary ikachomeka, na kwa kule kwa lab ikachomeka. Mwena-inĩ wao, aikari a Rari arĩa mariganĩtie na thukuru ũcio maugĩte atĩ mageria mao kũgeria gwĩtĩka mbu matinaciara matunda, kuona imwana icio nĩ iramang'etheire na mahiga nĩguo kũremwo nĩ kũingĩra na kũhoria mwaki ũcio. Matingĩrateithĩkire tondũ most even the community members aingĩ ona nĩ maraumire makahũrwo na mahiga. These people are very hostile na nĩkĩo gũtanaingĩrĩka. Wana kijiji walikuja wakaanza vita. Sasa wakati ya askari wenyewe akasema msichape hawa, mtulize hawa, sasa hawa wachukue sheria yao. Nĩ gĩko gĩtigĩte aciari aingĩ na kĩgirĩko kĩnene, arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria kĩeha kĩao kuona matimenyete wega kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Twerwo tũkũmenyithio thutha-inĩ, ĩĩ, thutha wa ihinda mbũndi yaikara thĩ nĩgetha marĩkanĩre makadirie hathara. Ngwĩciria nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Na arĩa marĩ na arutwo a kĩrathi kĩa form 4 makĩrigwo ũrĩa ciana ciao cigwĩka nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka. Mathũkĩtie indo ciothe cia lab, nginya kũu makahũra icicio, magathiĩ ũkona indo ciothe cia lab nĩ thũkie na nĩ lab ĩrĩa ĩmateithagia. Tũthiĩ tũmarĩrie na nĩgetha tũmenye kana hihi maũndũ marĩa matũmĩte magome. We get information for the children. Ona kũhana oro ũguo, kũringana na mũnene wa borithi Rari Emily Wanjiru kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ, augĩte gũtirĩ na mũrutwo oro na ũmwe ũrakuire na arĩa anini maragurarire hanini nĩ matwarĩtwo thibitarĩ na kwamũkĩra ũrigiti na gũcoka kũrekererio mainũke. Kũrĩ iragĩire na injury ũguo, no nĩ itwarirwo thibitarĩ, irathondekwo. Hathara ĩyo ndĩrĩ ĩramenyeka wega, no nĩ ya mamirioni ma mbeca. Tũgĩkinya gũthiĩ rĩera-inĩ, gũtirĩ ndũmĩrĩri oro yothe twamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ona kana wabici oro yothe ya gĩthomo Kiambu. Rĩu thukuru ũyũ wa imwana nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa mwaki gũtuthũka hwaĩ na kũũcina wothe ũgathira. Rĩu aciari magĩeterera bodi na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno gũikara thĩ nĩguo gũtara hathara. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.